Onjoria aingĩ rũhonge-inĩ rwa biacara marutagĩra mawĩra mao nja kana kũndũ kwĩna mĩhĩnga mĩingĩ, no aingĩ ao matikoragwo na ũmenyo ũrĩa mangĩthema na mĩtino. Sisi kuna vitu zingine mingi hatujapata, lakini leo wakati tulikuwa kwa hii training tulipata skill na knowledge ambayo ya kujisaidia juu tunakutanga wakati unaenda kuajiriwa kazi. Ukiumia tu unaenda na hiyo shida yako nyumbani. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na kũruta ũtaari wĩgiĩ wĩmenyereri andũ marĩ wĩra-inĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ rũtabanĩtie mathomo kũrĩ ahũri biacara nini mwena wa Rũmũruti na muoroto wa kũmathomithia ũrĩa mangĩthemana na mĩtino rĩrĩa yahanĩka. We have decided to have deliberate attempts to improve working conditions and especially occupational safety and health in the Juakali sector, or what we call the micro, small and medium enterprises. Kwĩ maũndũ tutarekaga thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ marĩa rĩu tũgũthiĩ kwambĩrĩria gwĩka, makĩria ũhoro wa kũbanga mawatho ma workshop na kũrĩa kwĩna kũrĩa rĩngĩ gũtagĩrwo nĩ gũkinywo nĩ andũ anja, I mean outsiders. Muoroto wa mathomo maya nĩ kũhotithia ahũri biacara ya kũhĩmbĩria kũiga ũgitĩri wao mbere na kũgitĩra agũri rĩrĩa mekinyia biacara-inĩ ciao. Atongoria aya marahinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria ũgitĩri wao mbere ya maũndũ mothe. We are trying to build their capacity to identify quite obvious hazards at the workplace and therefore come up with by their own simple ways of eliminating or reducing these hazards. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Rũmũruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.